Nĩ kĩrĩro kĩa Aikari na ahũri a biacara ya ituura rĩa Ngomongo Ol-jooro kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩteta kwaga gwa thitima kwa ihinda rĩa mieri 2. Thĩna mũnene arĩ kambuni ya Kenya Power kugonderera harĩ gũthondeka transformer iria yathukire. Aikari aya maugĩte nĩ mathiĩte hathara nene ya indo ciao gũthũka o ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Oho, amwe ya ene biacara ici nĩ mahingĩte mĩrango yao, kuona nyingĩ cia biacara ciao cihũthagĩra thitima. Nĩ maugĩte makoretwo na igeria rĩa kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ya Kenya Power nĩguo maninĩrwo thĩna ũyũ, no nginyagia na rĩu matirĩ marateithĩka. Gĩte wĩra wakwa nĩ wa saloon, no thaa ici ũrakora customer ciothe nĩ ciũrĩte tondũ gũtirĩ na thitima. Okorwo nĩ mawĩra maya mangĩrutaga, at least okorwo nĩ M-Pesa rutaga wĩra kwanjia thaa ĩmwe andũ makiuma taũni 6, but rĩu ũrakorwo ũrahinga wĩra 6 tondũ wetigĩre nginya gũkorwo nĩ akora. Ndirĩ ndekora ngĩingĩria ciringi ona ĩmwe mũhuko wakwa, nĩ gũkorwo njũkagĩra rũcinĩ njeteire wĩra wa kwenja, njikaraga njeteire kinyũthi nokĩo kĩrĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No thaa ici ona ndiramenyania na ndihana na rita rĩmwe, mwene nyũmba nĩ arenda arĩhwo nyũmba, no thaa ici ndirĩ ona ciringi ĩmwe. Oho, nĩ mongereire kuga akomboria nyũmba mwena ũyũ nĩ mambĩrĩirie gũthama nĩ ũndũ wa wagi wa thitima, gũkũ ene nyũmba ici magĩtigĩra maya gũtahwo nĩ bengi iria ciamaheire ngombo cia waki wa nyũmba ici. Tenants nĩ manjĩtie kũhama magĩetha kũrĩa kwĩna thitima, so turana in case Kenya Power angĩaga gwĩka ũndũ tũgĩkora nginya itũra rĩtirĩ na andũ nĩ morĩte. Haya, kĩhaki kĩnene mũno, thitima ĩngĩiywo atĩa police post thaa 2 na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tuuga atĩ nĩyo security itũ. Gũkĩrĩ ũguo, Aikari aya kũhetũkĩra wakiri wao makarangure nĩ maugĩte nĩ mekwambĩka cira igoti-inĩ nĩgetha marĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩte. Niĩ gũtirĩ marĩhu ngũrĩa, no gũcira cira gũtwara igoti-inĩ na ngĩgĩũke na court order. Kenya Power meke atĩa marĩhe hathara ya biacara icio na ũndũ o wothe ũngĩkĩka haha including accident nĩ ũndũ wa nduma. Maugĩte ciaigana nĩ ciaigana, matigũikara nduma-inĩ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.